Muikari wa bũrũri wa Amerika wĩ mwega. Hihi nĩ wĩharĩirie kwĩgira na nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ wa Amerika? Rĩu ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ o ta kũmeria tũmaĩ. Kambuni ya Champions Real Estate nĩ kambuni ya gatũ Amerika ĩrĩa gũteithagĩrĩria gwetha nyũmba njega ũngĩgũra ũkamĩona na magũteithĩrĩria harĩ mĩtaratara yothe ya ũgũri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Champions Real Estate Grace Wamwere nĩ wa gũteithĩrĩria kũgũra nyũmba Amerika kwa ihinda rĩa thikũ 30 tu ũtuĩke an American house owner, kana nĩ commercial, private kana handũ ha gũikara thutha wa retirement. Aria na Grace Wamwere wa Champions Real Estate na maũndũ maku nĩ sorted. Aria nake kũhĩtũkĩra namba yake ya thimũ nĩyo 425-5931-0713. Ona no ũcere wabici-inĩ ciao ta ũũ kana ũhũre namba ya wabici. Addresses ni Federal Way, Champions Real Estate, Mekũrĩa 32700 Pacific Highway South, Suite 2, Federal Way, Washington 98003. Na kumena wa Everett County marĩ 1723 100th Place Southeast, Suite A, Everett, Washington 98208. Na kumena wa Edmonds marĩ 525 5th Avenue South, Suite 101, Edmonds, Washington 98020. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no mandĩkĩre email kũhĩtũkĩra wamwere.homes@gmail.com kana ũcere rũrenda-inĩ rwao nĩruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities.